Yo, Mr. Boy. Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao, sijui mnasema huu uwanja ni wa nani? Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Mwega thikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga haha niho mucie wigwe wi mucie ngetwo Mũrũ wa Kimani oriri kurakiri na njukaniriro gatagati ya Bishop Ben na Ndama wa Mobile Spares gwathiĩte na mbere gũgĩcaca rĩu thikũ nini ndare. Ndama wa Mobile Spares ni agĩtuthũrĩtie ũhoro ũngĩ mwerũ na hara comment ĩragĩũkire harĩa ya nguvu nĩ ũkĩ macambĩki nao matikĩgũagũaga arakĩingĩrĩra Ndama nake Ndama arakĩmwĩra ambia your boss mawe inakuja ajitayarishe, kuna nyumba mpya tunasimamisha. Comment ile agicangĩirwo ni andu wega no nake Bishop Ben ndanakĩgũagũa na rokire na aragĩtheria ndeto to kwagĩtuĩka mũgũnda harĩa ũkĩrĩ kanitha wa JCM ũkĩrĩ kĩainĩ kĩa Ndama wa Mobile Spares. Nake Bishop Ben aragĩũka aragĩtheria ũhoro ũyũ na arakiuga mũgũnda kana mwene mũgũnda ũyũ agĩkoragwo USA na nĩ atĩkĩrĩtie kwendia mũgũnda ũcio nĩguo kanitha remain handũ harĩa ũrĩ. Rĩu andũ makĩrutĩte maoni mao ngũrani kumana na ndereti ĩno. Tũrona ta Beshman arauga atĩrĩrĩ, kũgĩatuĩka nĩ ũkarathimĩrwo nyũmba-inĩ ya mwene hinya. Hena ũngĩ haha akauga atĩrĩrĩ, I second you Ndama, you so strong, that was just a blessing in this wish. They gave you fame and such a while everybody is looking upon you. Andũ makĩrutĩte maoni ngũrani magĩmũcokeria ngatho Ndama na angĩ magĩcokeria ngatho Bishop Ben. Hihi woni waku ndio nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment ho no gĩtuĩke wa gũshare Miaki na Membe TV.